Kameme TV. Adhocia mwanya mwiroreri wa Kameme TV tariki 18 mweri-ini wa Mugaa mwaka ni 2021 gakunyita ugeni muno makiria muthenya wa umuthi thiini wa Mohoro gitau hane tukoragwo tugigicemania tukaigira thiini wa matura-ini matiganite tugakenyitanira na andiki aitu kumenya maria maragithie na mbere na kwigariura kuma kona itiganite cia bururi toria magituhaririirie gunyitio ugeni muno makiria ningeto Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake Maina ni awa na dikire wiki twina wagaki wa muthoni metha-ini ya utauri na njira ya ciiko nawe ukiri mwena ucio tutikiaranirie na niguo ni nyendete andu makiaria by the way kwaraniria ni kwenda no tigutwa cira twaranirie Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na no korwo ugiikia muhwa waku kuringana na maria tugukorwo tugithie na mbere gukiaraniria miaraho ya umuthi tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni okireire munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akiuga ni ahakite ritwa riake ndoro na njira ya kuga ni ayite mugunda wa muingi mwena wa Yata agitetera na njira nene hindi ya gikaro na andiki ya Mohoro. Kalonzo ni anireire we gutire mugunda wa mundu ayite na ni haririirie gukorwo akihungwo mahuri ni ruhonge rwa DCI niguo menjere uma wa ndeto ino. Oho Kalonzo ni uritie Ruto akorwo akiumira muingi-ini na aumbure uma wa ungumani uria akoretwo agikuruhanio naguo. My attention has been drawn to spurious allegations by Deputy President William Ruto concerning the ownership of my Yata farm. Addressing a rally in Bomet on Friday, DP Ruto made a frivolous and unsubstantiated claim to the effect that I grabbed government land in Yata. The wild claims hold no water. The allegations are a cheap and a desperate attempt at character assassination. I have endeavored to uphold the highest moral and ethical standards in all my public affairs. I have nothing to hide, and I today challenge the authorities to open an investigation into this matter. I am today presenting myself for a thorough investigation by the Directorate of Criminal Investigation as well as the Ethics and Anti-Corruption Commission. I want the matter settled once and for all. Indeed, this is a time to separate the truth from lies and malicious propaganda. In the same vein, I challenge DP Ruto alias Arap Mashamba, well known for his unbridled greed for both public and private land, to offer himself for investigation concerning the following scandals that are in the public domain. 1. The grabbing of the land belonging to Honorable Joseph Murumbi, Kenya's first Vice President and a renowned conservationist. Indeed, across here we know of the Murumbi collection at the museums of Kenya. 2. The attempted land grab of the Langata Road Primary School playground, where innocent children were mercilessly tear-gassed and traumatized. Number 3, the grabbing of the piece of land on which Western Hotel stands. It is in public knowledge that the land is public property belonging to Kenya Airports Authority.
Ucio ni Kalonzo Musyoka agitetera na kuga we gutire kindu kia mundu kana mugunda wa mundu ayete. Tukimrika ripoti ingi guku Nairobi ni ati thutha wa kwihitithio ta munini wa governor kaunti ya Nairobi yani Kananu ni amukirira matamu ma utongoria kuma kuri speaker wa bunge ya Nairobi Benson Mutura uri uranyitireire ta governor kuma riria governor wa Nairobi Mike Sonko ahagurirwo. You today, having taken the oath of office to serve as the Deputy Governor of Nairobi City County last Friday, the 15th January 2021, I once again affirm that I will lead from the front in heeding the call of His Excellency the President to radically improve provision of services in the city. Ladies and gentlemen, my work is clearly cut out and will focus on building the visible achievements as seen in the last few months. This progress has given Nairobians hope that indeed we can reclaim our place as a clean, progressive and fun green city in the sun. I reiterate that I will remain driven by the vision and understanding of a whole government approach to service delivery. In the light, starting today, in partnership with the Nairobi City County Assembly, we shall embark on a public engagement that will invite views on the state of service delivery in the city and how to further improve the same. We are alive to the needs of the people and the residents of our city, and such it's critical that the early successes seen over the last few months is replicated across the city in all sectors. I call upon the residents of Nairobi to actively participate as responsible citizens in providing the necessary feedback for our government with the earliest time possible. I'm not a politician and I will not start being one. I am focused on bringing a new spirit of cooperation, collaboration, partnership and mutual respect with all organs of government. For avoidance of doubt, my principal partner in delivering services in Nairobi is the Director General of Nairobi Metropolitan Services, Major General Mohammed Badi and his team. Nairobi is now back on course and will remain on course. Ladies and gentlemen, I want to thank the Honorable Speaker, who is the current and the acting governor, Nairobi City County, for playing a key role in ensuring that there is smooth transition and services to be delivered to Nairobians. I want to thank you all and God bless you. Thank you. Any questions? 2 questions? Ucio ni ayukia kana Kananu ni akorwo akiyukia matamu ata munini wa governor ni akinengererio ni tone akorwo gikihitithio kiumia kihituku. Tuthie mwena ungi, aikari a kaunti ya Murang'a ni mathiete na mbere na gukenerera ihwa ria mutongoria wa bururi hari kuria muingi wa Mount Kenya. Andu getekere kwayukanio ni uteti utari na kihariro na oho marore na kinyi maria mari thiine wa rivoti-ini ya BBI hamu ni megukorwo magiteithika na njira nene. Tugukorwo tukihiuka kuo tunyitanire na Wambui wa Mwangi uri rathie na mbere na kwaraniria na muingi wa mwena ucio iguru rigie miario ya mutongoria wa bururi iria akorwo akirekereria rucini rwa umuthi. Ngonyitio ugeni ro ringi Wambui na nigetha ukorwo gitumenyithia uria maundu maikarite mwena ucio na ni maundu mariku maya waji kuigwa ni ahutio na njira nene ni miario ya mutongoria wa bururi ya uhoro wigie rivoti ya mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu ni aririe na bururi kiroko kia umuthi na agweta maundu maingi muno na mamwe mamo na uria wa bata muno gitaro-ini giki turi ni urumwe wa gitaro gia kirima gia Kirinyaga kana Mount Kenya region, gitaro kiria giatukanite na gikanyaga na tamaiya theru kuona atongoria no muvea na rugambi rwake na Uhuru Muigai wa Kenyatta akimera muingi wa gitaro gia gatagati ndimutiganiirie ndimwihugureire na ninguka tukorwo tukigwa njungwana nigetha tukorwo tugigicira twarie kimwe tarurire rwa Gikuyu na makiria muno andu aria marigiceirie kirima gia Kirinyaga na kwa uguo akimera maikare na thayo na maikare mari na urumwe na oho agweta mitaratara ya uthii wa na mbere iria ikoretwe githie na mbere to gitaro-ini giki guothe bururi-ini
imwe yayo ni mabarabara maraitha gutinda ngegweta uria ungi ni uhoro wa gwikira thitima matura-ini uhoro wigie mai mitaratara mingi munene president athamarire na agweta nauga no aguthie na mbere na kurutira muingi wira tunyitanire na amwe a ikari a Murang'a ngwambiriria na muthuri uri haha karibu sana guku ni gwa Kameme TV na njira nguhi utwire ni uthikiriire mutongoria wa bururi miario yake ri uramiyukia na njira hana atia Thangi wa boy amaretwo etagwo Mwangi Anthony na nie thikiriire mutongoria wa bururi ona akianjiriria na nginyagia kirikia na maundu maria njiguire ni maria tukoretwo tukitwarana nake ni tondu hera maundu meri andu magire gukorwo makimenya no nginya tuteithurane maundu ma BBI na siasa cia 2022 twateithurana mau ni tukumenya haria turi na mutongoria wa bururi ni agwetire maundu maingi muno na uga andu aria marenda guka kuhingica andu makimonagio horo wa BBI ti njega na nginya muingi umwe ndu urataukirwo wire BBI ni process thaisi ni signature irathurimwo nigetha ciuke kaunti ya Assembly nigetha andu moke mathomithio cia hituka kuu moke mathomithio nigetha mamenye BBI niki kiho particularly kia Mount Kenya nigetha andu mamenye atiri kumanagira guthi na mbere thirikari iria igukari maundu maitu turenda makorwo mekiritwo gatiba-ini tugitirwo ni gatiba nigetha ona korwo nugoka haria iguru maundu macio matigeka atia matigathuka njoke ngwire uria mutongoria wa bururi aririo umuthi ni acenjirie gicigo giki maundu ma meciririe na maundu ma mithurimire ya maundu maria marekwo na nie no njaje gukwira atirire wa boy kiroko gwaku mucio no ngithio hingurire nguku si kuma nacio rure na ithikare kwa neighbor no hwaini ni iricoka kiugo koguo riu andu aria turonete meja aingi ni manjiriirie gucoka tondu ni kuratuika ndumari hakui gucingira Anthony karibu sana muthuri ungitwaranirie nawe macio ni maoni ma Mwangi nawe tuhe maoni maku tondu ni uthikiririe Uhuru Muigai wa Kenyatta na miario yake uria iragutaukwo we ta muikari wa Murang'a so thank you muno wa boy amarito makwa njitagwo muciri wa Njugu na ndi muikari wa gicigo giki kia guku Murang'a town na wa mbere ningenire muno tondu wa Uhuru ntumuthikiririe kuma kiambiriria nginya muico na tuigua vision ire na thini wa andu a Kenya atwira we ndarathi gutengerania na andu maika siasa makimuru mako wira wakati guthi gucokaniria nao ena agenda ria aroreta bururi nayo na muno thini wa BBI ni atwirire muithwa andu wa Mount Kenya ni atorete tondu BBI ena maundu ma macani ena maundu ma kahua na ena maundu ma nginya uria mbeca ire kugayo tondu augire ati gwicigo tari ungirwa gicigo kia guku kia buge guku kiharu ni gicigo kinene gukira gicigo gia kuria mathio ya ni maita meri ma gicigo gia kuria mathio no maheo milioni 100 na andu acio marendo ma perform the same maendeleo o maria mamwe no ni kiaugire BBI ni rawa one man one shilling one vote riu tukakiuga atirire mundu agiturehera kindu ta kiu BBI gukomerege niki nitutie kuhingicwo ni ateti mathi macemani handu mucemani makiruma Uhuru makauga ati BBI irari horo wa prime minister niki tutarawa maundu maya mangi prime minister hoi no niki niturera andu thini wa BBI kwina undu wa ward kuna mbeca irare huko county cigathi kuria macinani tutiramera uhoro ucio so ni tukorwo twi honest na ndacoke ndamaka muno ndaigua uria munini wa mutongoria wa bururi athi kuria kwa Kericho ni areriria andu a Kericho guku gwitu ntuthondekete barabara ni turathondeka barabara tuheanite mbeca no goko Mount Kenya uga Uhuru gutira wira arutite niki guku gwitu niki guku gwitu twatuika turahurithania uguo na ndara mathi kwa Uhuru ndarutite wira no aria maumite gicigo giki ya guku Mount Kenya no aria mekura kuria Rift Valley ndoni nginya minister wao uyu minister wa kiria wa energy ari mucemani-ini ucio aruga thirikari ni ikite no ria ate guku Mount Kenya no gikatwikaga no kuhora tuhuraga muthamaki ni wega muciri na wakinya kia muturi ukigeithanie macio ni mawoni ma amwe a ikari a guku tauni ya Murang'a makiuga ciaigana ni ciaigana riu ni macanukite na makamenya ati mutongoria wa bururi hari wira akoretwo akimarutira na nie hakwa hari anyitire muno mutongoria wa bururi agititirithia ni ati gutire mundu wi bururi uyu utoi ngero iria yagerekire twarikia githurano na uria andu mambiriirie kururungana amwe makireganaga na maumirira na kwa uguo ari ta kuiga thayo auga ni hakinyaga handu bururi ugoka mbere ya mundu kiumbe na nikio kirire kugia na ngeithi cia mwanya no ria wari mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na bururi ukigia thayo na wira ukiambia kurutika no angigituika ri gwitaga utige oteti nigetha wira urutike na ndurakiigua ri we no tiga gukira muingi urumirire raini ya thayo na wendo handu-ini ha muhuririsha witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa no Aboi Mwangi wa Wokafi thank you Aboi thank you muno makiria ni ndaigua nginya njamba hau irakiuga kuria gwitu kiharu gwa gutuo constituency igire na undu ucio ni nyenda muno makiria tukiuma kuu Murang'a reke tuhiuge kuria Naikuru tukimenye na wandu a Naikuru maroiga atia tukorwo tukinyitanira wa ng'ombe Maina nigetha nake agitwire uria aikaria muno ucio mamukirire miario ya mutongoria wa bururi wa ng'ombe Maina Mohoro no waku ugitumenyithie na kuona Naikuru maroiga atia
Ngatho cia mwanya Maina Kihumo o ringi tukinyitanira kuma kaunti ya Naikuru na ihinda-ini riri thutha wa gikumurika maria meguthia na mbere mwena uria wa London kana magitani tuthi na mbere mwena uria wa London nitikiria ko nginyitanira na muingi wa kaunti ya Naikuru na makiria town ya Naikuru bagitumenyithia uria makori makiamukira ndumiriri ya mutongoria wa bururi kiroko kia umuthi na uria akori wakiaria muingi gwitukira riri ciganite cia ruthiomi rutwaragira ugiku makiria muno akihunjire twigimainie na thayu na urumwe wa ruriri na njira ya naihenya hatari kuria mahinda tikiria kunginyitanira andu mehama kumakimenyithia ritwa ria kuno kimenyithie ururikirie kumukira ndumiriri ya umuthi ya mutongoria wa bururi marito makwa njitagwo James Kiongi na ndi mwikari wa uko Naikuru na ndi muruti wa biashara wa uko biashara nini no ni njugire ndiko bakoroka nyambe thikiririe special ya excellence the president nagwa ningo thikiririe njugue yani tuge meciria make na kurigana uria onera Kenya na ndaigua ena kiria kia bata muno meciria mega thiini wa Kenya ni ndio horo wa macani nagwa ne ukacuri cia kahwa na auga ni agutigirira nginya andu akawaida no igwa ne makinyira agu kahinda aka ne akuruta ira wabici-ini na niguo kurikiria wira ngira undu ne gucoka athi gutikurwa ataukinya na tuguo na ithuru ni tuona amwe na ithui to ni haria ohetwo ni wira twagicokia ngatho to mandu anini mandu akawaida na meciria na njere kana njere ringi nike kunginyitanira no ngina kiharitwa ria kuno kimenyithie ndumiriri ya mutongoria wa bururi memukiria atia makiria muno wigimaine no urumwe wa ruriri ruru rwitu rogi maritwa makwa njitagwo John ni wa mbere ni gucokeria president ngatho ni uguo atunyitanire tau president ni augire uhoro wa BBI ungirora BBI no ti ati irateithia mwena wa Nyanza irateithia county ciothe ta Kiambu Kirinyaga ki wa mbere ndacokeria Mr President ngatho ni undu wa kiria augire taithiete vijana tariu ta atwarithia nduthie no makoro mena sako yao undu ingi organizer ikoro gina national wagere president ni augire tariu BBI no na maundu mau niki ataroneka office-ini ni njira aratuthondekera uguo atua kuingira kuria gwitu Mount Kenya ni aguka atuhingurire njira atwire kirikaniro kiria ndamwirire farangania ithondeko ni yo eno riu ni tugacokia ngatho muno na haria agatutigira bururi na tutongoria mwerekeri wa kungijitikirika ngigwa thauti ya mutumia na kwa kimenyithia ritwa reke na hihi ndeto ya kana ndumiriri ya rucini ya kiroko kia umuthi ya mutongoria wa bururi umiamukirie na njira iriku makirie muno kurongoria maundu ma gicigo giki kia gatagati na urumwe wa ruriri rwa Gikuyu hamaritwa makwa njitagwo Feka na ni njuge ni ngenire ni miario ya munene wa bururi na wa mbere wa ng'ombe ngwire ihinda riri munene wa bururi egiti-ini twagirire tumuhe gitio to ni aratutongoria na ni atwirire maundu na maria tahingitie ni megutwika ma kuhinga na tumenyithia ati BBI hatire handu arugamire akiuga ni Raila ara support BBI ni ithuĩ roka guteithia koguo tugie na wetereri tumithome tutaukwo nio tutige guikiria munene wa bururi ciugo no twambe tumenye kiria githiinie na twamenye uguo ningenire kwanza haria augire teithua andu anini he handu turambũrũmbũiyo muno ni BBI ati twaheo rũni rwa mabiacara ni tukuheo miaka 7 ya kwaga gutinio tax ndiwe niki kingi tungikorwo tugikenera angikorwo tutigo support undu ta ucio tondu araturumbuia uguo kiria kiho tumu support riu egiti-ini na gutire mundu orotete niwe akacagura ithu nithio tukamenya tugathura no riu egiti-ini tumuhe gitio na nigetha tumuhe ihinda ria kuruta wira Weroreri wa Kameme TV na mundu guto Maina Kihumo acio tu no gicunje kinini kana no namba nini ya ikari ya taoni ya Naikuru bakiruta woni utiganite wigimaine na ndumiriri ya mutongoria wa bururi kiroko kia umuthi na ne report tuko tukirumania na ona makiri kurehera miari eno na makingi makiria mathaini macio mage na kana mohoro-ini maria macio mage maitu meko makirumirira no ihinda-ini riri ni undu ihinda na matha gitikiria go ngicokia moro muno rungi wa studio kuri mundu guto Maina Kihumo andu-ini ha muhuri wa kwambisha mundu guto Kigotho Mwangi ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuri we Maina Kihumo. Thangi muno makiria ng'ombe wa Maina ni tondu wa riboti yo ni kuonania Kenya kana muno makiria andu akuma gicigo gatagati ga bururi ni maranyoteire kuigwa mutongoria wa bururi akiaria na njira nene gukihoka ni egukimariria makiria ni tondu ni marakienda gukimuigwa na riu no ikinya riega muno makiria macini mawoni ma andu matiganite kuria Naikuru andu makihinyiriria mutongoria wa bururi no wikarire giti ni aheo gitio tugithie Kirinyaga ni ati umuthi minister wa urimi Peter Munya
ni atanyitwo mwena wa Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwaraniria na arimi a kahua thikũ igĩrĩ hĩtũku munyakoretwo agĩthiũrũrũka kaunti-ini ĩno niguo kwiranĩra kana kwaraniria na arimi a kahua na kuoya mawoni mao megiĩ watho ũrĩa ũgũthugundwo wa kuramata urimi na wendia wa kahua. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Maina wa Kiarie uria wambite hema mwena ucio nigetha akorwo agitukunjurira ciĩgiĩ ndeto ĩno makiria. Kuri we Maina wa Kiarie, mwihoko ni atiurio Mohoro. Athengi muno Maina Kihumo ni twagicemania oro ringi rucine tukiuma ũteti-inĩ no thaa ici tugakĩrĩme kahũa na tũguo gĩko gĩgĩtarĩria nĩ atĩ Minister wa ũrĩmi nĩwe Peter Munya nĩ agĩtanyĩtwo gũgĩkorwo akĩrĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrũgũya kũrĩa angĩambĩte hema mathaa-inĩ maya kũrĩa gũkĩrĩ na mawatho merũ marĩa maragĩthugundwo megiĩ ũramati wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. O ta ũrĩa ũkĩũĩ Kihumo mĩaka mĩingĩ arĩmi a kahũa magĩkoretwo magĩkĩina rwĩmbo rwa thĩ na magĩkorwo atĩ marakĩendia kahũa no ĩndĩ matiragĩkorwo magĩkĩamũkĩra kĩndũ magĩkĩhota gũgĩkorwo kia mũhuko no ĩndĩ rĩu gũkĩrĩ na kamwene ni tondũ mawatho maya megũka mawatho maya marathugundwo nĩ ministry ya ũrĩmi makĩhota gũgĩkorwo nĩ megũgĩteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa na gũgĩthinga marima marĩa mbeca cia mũrĩmi cigĩkoretwo cigĩkĩũrĩra. O tũguo agĩgĩtarĩria nĩ atĩ thabarĩ ya CS Munya gĩkoretwo gũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũmũthĩ nĩguo aragĩkorwo agĩkĩhinga agĩthiĩ akĩaranagĩria na arĩmi. Gũkĩrĩ na watho ũrĩa ũragĩũka na gĩthũngũ ũragĩtwo coffee bill kana nĩ watho wa gũkĩramata kahũa na gũkĩrĩ na maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩgĩkĩrĩirwo na marĩa CS agĩkoretwo agĩkiuga nĩmo maragĩkorwo magĩkuruhania watho-inĩ ũyũ ta watho wa gũcokia bodi ya kahũa ĩrĩa ĩramataga ũhoro ũrĩa kana ũrĩa arĩmi a kahũa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Arĩmi nĩ maragĩkoretwo magĩkĩendekithia nginya indo iria marakĩhũthĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ akorwo nĩ ndawa akorwo nĩ bataraitha cigĩkorwo cigĩkĩgũithio bei kana thogora ũgĩkorwo ũkĩgũithio nĩguo magĩkĩhota gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgũrĩra na magĩkorwo nĩ marahonokia kĩndũ. Ũndũ ũgĩkoretwo ũgĩkĩarĩrĩrio na njĩra nene watho-inĩ ũyũ nĩ ũhoro wa ũramati wa thothaitĩ na Peter Munya nĩ agĩkorirwo agĩkiuga kana agĩkoretwo agĩkĩendekithia atĩ arĩa maragĩthurwo gũkĩrũgamĩrĩra thothaitĩ ici nĩ marĩkoragwo mena itĩna rĩrĩa marĩkorwo magĩkĩheo nĩ rĩa mĩaka 3 na mĩaka ĩngĩ 3 rĩu ciĩko citamu igĩrĩ no tamu ĩmwe ĩrĩkoragwo ĩ ya mĩaka 5 nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ ona arĩa angĩ nĩ magũkĩhota gũkĩingĩra harĩa nĩ magakorwo magĩkĩrũgamĩrĩra arĩmi. Nĩ kũrakĩrĩ na ndeto ĩngĩ ya ũici wa kahũa ta ũrĩa ũkĩũĩ ũũ nĩ ũndũ ũragĩkoragwo ũkĩrĩ nyũmba-inĩ cia mohoro mũno na ng'ano nyingĩ ciakorwo cigĩkwo cia ũrĩa ũici kahũa karaiywo gakĩrĩ kũrĩa matinga-inĩ no ĩndĩ rĩu agĩkorwo watho nĩ ũgũkorwo ikinyanĩrio nĩ ũrakorwo ũgĩgĩthinga marima ma ũici wa kahũa na gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ agũkorwo agĩteithĩka. Arĩmi no marendekithagia rĩngĩ magĩkorwo magĩkĩheo insurance kahũa kao karĩa mathiĩ kwendia kũrĩa gatwarwo kũrĩa gĩthĩi-inĩ magakorwo atĩ nĩ maigĩirwo insurance na kangĩthiĩ kaiywo ti ta hau kabere kahũa karaiyagwo na mũrĩmi agoka akerwo kahũa nĩ kaiywo we agakorwo agĩthiĩ hathara no ĩndĩ rĩu atĩ kahũa ona kaiywo mũrĩmi nĩ agĩkoragwo ena ũma atĩ no egũgĩkorwo agĩkĩamũkĩra kĩndũ handũ-inĩ ha gũgĩthiĩ hathara. Ũndũ ũyũ wa kahũa kana ũrĩmi wa kahũa gĩtigĩte arĩmi aingĩ na maithori no ĩndĩ rĩu Kihumo tũgĩtereire CS agĩkorwo agĩkinya kwa ihinda rĩrĩ arĩmi no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra nĩ magĩtanyĩtwo ndagĩka 30 cigĩkirie gũgĩkinya magĩkorwo magĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo magĩeterere kĩrĩa CS arakĩenda gũkiuga na hihi tũgagĩtanya atĩ ona atongoria amwe nĩ tuonete magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria na ona CS nĩ akoretwo akiuga ũhoro ũyũ wa ũrĩmi wa kahũa kana mawatho maya nĩ marĩa atũmĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri makorwo makĩendekithio hihi ona mũrĩmi wa kahũa itĩna-inĩ rĩrĩa wathani wa President Uhuru Kenyatta agĩtigĩrĩra atĩ ona mũrĩmi wa kahũa nĩ agwĩkenerera. Mwaka ũcio ũrarĩ ho tũragĩkorirwo tũgĩkĩrũmbũiya na mũrĩmi wa macani na ĩndĩ ona mawatho macio marĩa makorirwo makĩendekithio nĩ arĩmi magĩkorirwo magĩkinyanĩra no mwaka ũyũ nĩ mũrĩmi wa kahũa thabarĩ ĩrĩa yambĩtie na thabarĩ ĩno nĩ ĩronekana kaĩ gũkorwo ĩkĩrehe maũndũ mega. Kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ngũcokerie mwaro mwena waku Maina Kihumo mohoro marĩa megũka na maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria gũkũ no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩyumĩria gũkĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kuma gũkũ na maũndũ marĩa CS Peter Munya egũgĩkorwo agĩkĩarĩrĩria. Gĩcagwo Maina wa Kiarie ngũcokia mwena waku Maina Kihumo. Thagio mũno makĩria Maina wa Kiarie nĩ twakĩigua marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa arũmbũiyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ angĩkĩenda nĩ tondũ mũrĩmi kana Wanjikũ kana ithuĩ tũrĩ andũ makĩrutagĩra wĩra na moko maitũ. Tukĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ ona thengia wa thirikari kuga gũtirĩ thukuru cia kũinũkwo ciagĩrĩire gũkorwo ikĩingĩta ciana nĩ ũndũ wa bithi aciari a thukuru wa mũthingi wa Kamandũra nĩ matetete na gũkaĩra thirikari thutha wa ciana ciao gũkorwo ikĩingatwo nĩ ũndũ wa mbeca gatagatĩ ga ciringi 270 na ciringi 370 iria kũratuĩka nĩ cia kĩgeranio. Riboti ĩno tũgũkorwo tũgĩtarĩrio makĩria nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ kuma kũrĩa Kiambu.
Thĩinĩ mathaa ithatũ cia kĩroko nĩguo njemanirie na ciana cia thukuru wa mũthingi wa Kamandora ikĩinũka na ingĩ igĩthakĩra barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Naivasha thutha wao kũingatwo thukuru nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũndũ wa mbeca cia kĩgeranio. Na pesa za exam na tumefukuzwa kutoka class 5 mpaka 6 7. Kuzwa kuanzia 5 6 7 na tumefukuzwa kwa sababu ya pesa za mtihani 370 na hakuna kitu kingine. Imwe cia ciana iria njaranĩirie nacio cikiuga cingatĩtwo nĩ mũigana wa mbeca itiganĩte kũringana na irathi, amwe makĩingatwo nĩ ũndũ wa ciringi 270 na angĩ 370. Sana tumefukuzwa juu ya pesa za exam 370. Mwalimu Kunde ametufukuza. Ũũ nĩ ona thengia wa ministry ya gĩthomo hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga gũtirĩ thukuru ya kũinũkwo yagĩrĩire kũingata ciana nĩ ũndũ wa mbeca o ciothe cia thukuru, aciari arĩa maingatĩirwo ciana ciao magĩtarĩria kĩeha kĩao. Tirĩ kĩndũ tũiguithanĩirie twĩ ta aciari tondũ ciana ciarirwo Friday tũtina manengera mbia ũmũthĩ ciana ciatũkora mĩciĩ. Nĩ ũndũ aciari maugĩte mamũkĩrĩte na gĩthagathago kuona thirikari nĩ iramahete mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma citegwĩtio mbeca kuona aingĩ ao nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ marũrũ ma COVID-19. Na rĩu niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku tondũ ndirĩ na ndiuma ndarigwo ngũgĩka atĩa. Rĩu acoka na thaa ici atarĩ na nĩkĩo nũmĩrĩirie gũthi kwĩhoya mwarimũ tondũ ndĩrakĩrirwo hina ndirarĩ na kĩrĩa. Mageria ma kwaranĩria na honge itiganĩte cia mathomo mwena wa Limuru hamwe na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ maringĩte ihiga. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu.